Mĩciĩ makĩria ya 100 itũũra-inĩ rĩa Nairobi wa dini ya Reshaofodo na mwena wa ihiga-inĩ wa dini ya Ndaragwa Central nĩo marĩkĩtie gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa thitima ũrĩa ũtanyĩte gũkũria na gũtheremia matũũra maya. Ngemi na ndũhiũ nĩcio irakorirwo ikĩiguĩka mwena ũyũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrũgũria ũtambi ũyũ wa thitima. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua augĩte kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari matarĩ marakinyĩrwo nĩ hinya wa thitima na wabici yake ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra andũ acio nĩ magĩa na ũtungata ũcio. Thirikari ya William Samoei Ruto nĩ yarĩkirie kũnote nĩgetha maendeleo moneke no nginya thitima ithiĩ mashinani, na nĩ arekĩrĩra manani na nĩkĩo ronire arokire na infrastructure fund area irenda about 5 trillion nigetha abe a concentrate na infrastructure tondu infrastructure ciathie kana miundo msingi ciathie mashinani nirio wananchi ureugaga bottom up magukorwo makiambatira not irumi tondu thitima no ndirahingũrwo muthi mundu mwana wa guku wa muiritu no ajie ginya saluni haha wa no ajie gucinirira haha no ajie ciana ni guthoma itari na mathina. That is what we want. Wakorwo ni security igukorwo iguru muno tondu thitima iri utheri kuri gatoci uguo we are handling ginya security, employment na ginya utheru ni ukuona guku gwitura guguthera. Aikari mararĩ na gĩkeno magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo magereire nĩ ũndũ wa wagi wa thitima. Kuo twĩna gĩkeno hakwa na aikari itũra rĩ nĩ gũkorwo thitima ĩno nĩ gũtũteithia na mawĩra maingĩ, tinangĩria ng'ombe mahuti, ciana gũthoma irathomaga na maguta matana marĩ bei ya mwĩrĩ igũrũ mũno. Kuo twĩna gĩkeno, kuo ithuĩ tũracokeria mheshimiwa wa ngatho tondũ nĩ wĩra tu tokuga na kanua, kuo nĩ tuonete heci kware kuo ninga mũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ ekĩte ũndũ wa bata na ũndũ tuonete nĩ wa maendeleo. Kuo nĩ twamũcokeria mũthenya wa mũthenya tũkenete mũno nĩ gũkorwo tuna mheshimiwa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte matukũ maingĩ ikĩngĩ ciekĩrirwo mĩaka ta 10 na kĩndũ mĩthiru na nĩ thitima ĩno nĩ ĩkoretwo tũkĩmĩetera na njĩra nene mũno, no nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na atongoria mareka maũndũ na ciĩko nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Gachagua thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũtirĩ tuona mũtongoria na maitho nĩ kũigua tũiguaga atĩ nĩ gũkoragwo na atongoria ona twarĩkia kũmathura, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ gũkorwo atĩ Gachagua nĩ aingĩrĩte akaingĩra thĩinĩ wa mashinani. Rĩu nĩ tũramenya atĩ rĩu thitima na nginyu ona ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ ona nĩ arĩkĩtie gwakana rĩu ngoro citũ cigagĩkena na nĩ ũkuona andũ arĩa maragĩtũrũha nĩ tondũ wa maũndũ macio gũgĩkorwo makĩrĩ mega. Matarĩirie mwĩhoko wao wa kũgacĩra kwa ũtũũro wao ũgitĩri kwambatĩra na gũtherema kwa matũũra mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.